Kĩrokoro gĩkĩ. Eni, eni, eni. Ano arigana na mundu kinake gatuine ihakwo manyamu maya. Ma remis. Tũrahaka kabagara. Twirake kuu. Oh, actually twĩna nginya blue band. Eh, by the way. no. Tũkahaka blue band. Eh, tũtingĩhaka ndingĩ blue band nyamũ icio. ICU ikama gĩtwĩtĩkĩrĩtie. Ikama mũciri. No no akĩmenya rĩu gũkĩhaka blue band nĩ kuga Thiagĩ nyamũ nĩ hakwo thiagĩ. gĩakwo thiagĩ nĩ maũndũ mangĩhĩtana. Nyamũ nĩ hakwo thiagĩ. Thiagĩ reke tũrĩe nayo tũnyue nayo ũcũrũ. Na ruge ngima ya kabagara. Ruge ngima ya kabagara. Nyamũ rĩ Niĩ ngũkĩarĩtie na CEO wa kũu. icio cia kĩrĩa rĩ icio cia cinagĩrwo nĩ ũrĩa rĩ Mzima mzima. Mzima mzima rĩ. Ngugĩte nyamũ nĩ tũhake nĩ thiagĩ. ihakwo petroleum jelly, petroleum jelly. Ngugĩte nĩ ũndũ wa gũpromote sponsors arĩa mumagarĩtie ndumo rĩ. Tondũ tũtiahaka mũtu rĩ. Eh. Na nĩ ithuĩ tũrahaka rĩ. Eh. Nyamũ nĩ igũthwo thiagĩ. Tũkĩrĩ na inyuĩ kũu na no akĩigua our DJ one and only. Hey, Dibu, thiki, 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 I'm thiki, telling thiki, you, thiki, he's a thiki. great Ona man. nĩ andaĩ njuĩrĩ. Ĩni Akwĩra minji kũrĩa. ũtindĩkwo. Baby kaugaga, hi darling. Ah, nake nĩ arĩ mwene mahũragwo mbica mekĩrĩte macuka ma kĩmathai. Maugaga atĩrĩrĩ, nĩerigwo atĩ mathiaga inbox, Eh. makamwĩra, wako ni cute but we don't mind. Ehe, ĩ thikũ ici by the way nĩguo njiguaga makiuga atĩrĩrĩ. Bibi yako Dorea ni Eh. cute lakini we don't mind sharing. By the way, Bibi ithũkĩte. nĩ mathũkĩte mũno. Makaigua nyina mbũrũ. She's pretty but we don't mind sharing Ah, honey. no ndwe rĩu niĩ ndĩ kahiga komũ. Rĩu thĩna Tũu nĩtuo wakwa nĩ atĩ hau. tũrarĩa. Ndĩ kahiga komũ niĩ. No ona hĩndĩ ya covid rĩ. Atĩ kwanza tũhiga nĩtuo tũrarĩa. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Kwanza nona ũrĩa ũkũinaga ũguo Ah, ta gĩciponyo. Atĩrĩrĩ, gĩkĩ kĩrĩ hau gĩkinyĩte hau. No reke ngwe niĩ ndiũkĩte thĩ ĩno gũteithia. Atĩ, but we don't care. We don't Yeah, mind. let them not care. Yes. Inbox. No niĩ mũndũ ndekũrĩa mbeca cia ciana ciakwa. niĩ. Cia mbũrũ. Ĩ ndekũrĩa. Kae. Kanda huko. Onekaga atĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Wamburu is good but we don't care. Eh, nĩgetha kĩ? We don't mind sharing honey. Ai, ona wĩ mũmũ rĩ, wĩ na ũgatũndũ ũkauga, ah, all right. Tupatane homeland. Nĩ njaragia na athĩni no ndiaragia na athĩni a mũthemba Ambia ũcio. Gerald eke tumbukiza. Ah, okay. Maskini. Eka tumbukiza. Nĩ njaragia na athĩni no Na ũpatie summit. athĩni a mũthemba ũcio matingĩrĩa indo Na ũkunywe ciakwa. summit Tondũ andũ pili. acio matikoragwo marĩ athĩni. Nĩ waganu. Kĩndũ kĩngĩ by the way. DJ rĩu nĩ araigua. Ĩĩ nĩ arakĩigua nĩgetha ahote gwĩka atĩ nĩ wamenya andũ aya no ethĩ mena Ta ndũrĩa. mwakĩrie Mike 4. Ũka. Nĩ ũraigua ũrĩa ndĩrakwĩra. Ndĩraigua. Ũtinda ũgĩthikĩrĩria atumia a rika rĩa karegeire. Ah, nao. Nĩkĩ arakwĩra atĩa rĩu? Ati Dorea is pretty, DJ Dibu, but we don't mind sharing. Ũguo nĩguo, si ndio wanawandikianga? Eh, sharing is caring. Kwa kaĩ mũndũrũme tarĩ wa gũcio. Sharing is caring. Mũndũrũme nĩ wa gũcio. Hakuna mandemu wa manwa mdemoja. Nĩguo maugaga. Nĩ athĩni. Maskini. Ũkiuga mũndũ ũroka inbox yaku ũkwĩra ũguo mwandĩkĩre hau. Ĩĩ. I don't deal with poor people. Hakuna man wa mama Akĩkwandĩkĩra ũguo? moja. Ai, Dibul, Yes, yes. mũndũ agakwandikia hivyo thĩinĩ wa kĩrĩa yaku Ĩĩ. inbox Ndĩmũblock. Ndũkamũbloke Ĩĩ. mwĩte maskini. No rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, arĩa makaga kwandĩkĩrwo na ũrĩa makoragwo monetio mĩciĩ. Atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, reke ngwĩre wa kĩrumba. No Ndakũria wĩtwara. atĩrĩrĩ, hiko onokorwo nĩ mweri ũmwe ũtarĩ kwaria cia kĩhiko Mũrakĩhũra. onokorwo no mweri ũmwe. Angĩkorwo mũrahũra nĩ mũthenya ũmwe mbica rĩ, ingĩhika. Nĩ to nginya ningĩ ũkĩanĩke ũkĩhika. Nĩ ta kĩndĩ njĩkĩrĩte. Ĩ? Iti- Ona nĩ kwendaga ndĩrĩ mũhe namba ya mũndũ ũcio ndĩmwĩre kana ndĩmũrie kana nĩ ũrang'orota. Kwenda onokorwo no namba ya mũndũ ũcio. Atutura. Kana nĩ ũrang'orota. Kana nĩ araigua ta ũrang'orota. Atĩrĩrĩ, you see, Sharing is caring. reke ngwĩre. Eh. Let me tell you. Yes, my brother. My Eh. senior. Reke ngwĩre. Yes. Ona hĩndĩ ĩno ya kĩrĩa, hĩndĩ ĩno ya covid. Mm. Na nĩgetha ngwĩre, nĩkĩo wonaga ngiuga andũ acio rĩ. Andũ acio by the way nĩ maskini. Acio mamwandĩkagĩra ũguo. Ii maskini moru piũ. Kaba kaba no no ya gũkũ barabara. Eh. Nĩ ega tondũ acio by the way makoragwo mere muoyo na makoragwo Makauga gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda. acio makoragwo monanĩtie ũguo. No aya angĩ rĩ. No othe moigaga ninatafutia mtoto. Ĩni no rĩu ũyũ Rĩu rĩ, no ndogo na itirĩ ciana. ũratinda akiuga atĩ haha atĩ atĩ arenda atĩ anga atĩ anga mũciari atĩ anga Sharing. mwĩke atĩ anga sharing is caring. Na ndendaga mbeca. Ĩ? Endaga gũthũkia kĩhiko. Arenda gũthũkia kĩhiko na arĩe mũtwe harĩa homeland. No no nawe na celeb. Ĩ atirĩ ũndũ ũngĩ. Ono na celeb. O ũguo tu. Tulikuwa tunakunywa na akina Simon akina Kata Enjo ũrĩa mekaga. na Dibul. Na Dibo. Eh, Ajua sana. Simon ni mtiaji. Ĩ, ĩ. Analewangwa saa tatu tu. Atĩ anyua cuba igĩrĩ. Amekaliwa na bibi yake Ĩ biũ. Kadogi. Ĩ kaba gũikarĩrwo. Kaba njikarĩrwo na matikarĩe kĩndũ kĩa mwana wakwa. Wa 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 wa. Mahũranagĩra WhatsApp. Na nĩ ũrĩa megoro. Ĩni. Nĩ ũrĩa megoro. Can you talk? Wambe ũmenye mũndũ ũcio na nginya gũka harĩa ũrĩ. Nĩ Uber. Koguo na na nĩ ũrarĩha. Ĩwe. Koguo nĩ mũthĩni. Ũcoke ũrĩhe Airbnb. Nĩ mũthĩni. Ndarĩ kĩndũ. Ndarĩ kĩndũ. Ũcoke mũgũre irio cia kagui. Acoke aime hau. Thikĩrĩria. Arĩkia kũrandi hau rĩ. Oke ũmũrie atĩ kana nĩ ekũrĩte. Ĩ. Auge zi. Angĩrutanĩria iga nĩ ekũrĩte rĩ. Anyua nyua atahĩkaga gĩtheri. Akamba kũrĩa ngũkũ. Wanyita. Koguo rĩ kaingĩ na kaingĩ maigaga matineka atĩ matigĩte atĩa. Matirĩte. Mũndũ ũcio ndarĩte. Ĩ. Nona? Yes. Acoke aime hau. Etie kĩ? Etie Kĩrĩa ngũkũ. ekũnyua tondũ nĩ arĩa. Ĩ. Ĩni. Na nĩwamenya tondũ nĩ arauga nĩ ara watch weight. Neza tu kunywa Jega Mister. Uko na chilled. Uko na chilled. Chilled. Ici ndionekaga bypass. Cia Kilimani ici. No agũrire burudani. Icio nĩ Kilimani. In fact, ona ũrĩa ndĩrona ũkĩaria itakĩrĩ ndaigua mũndũ akĩaria ũguo bypass. Icio nĩ kuma loft. Ĩ, nĩ kuma loft. Alafu agakwĩra atĩrĩrĩ tondũ rĩu icio icio ndiciũĩ. Tutakambaka aluta. Aluta rĩu nĩ gũthiĩ gũthiĩ gũthiĩ. Nĩ nginya rũcinĩ. Nginya gũthiĩ. Acio nĩ ori. Nake mũri atũnganaga na mũri. Acio nĩ ori. Aikarangaga kũria ukona unaweza smoke. Atiriri. Nĩguo mũirĩtu ũrakwĩra kana tunaweza smoke. Arehete kĩ? Kana shisha. No, arehete kĩ? Tunaweza vape. Simon. He kangĩ ndirikanaga twĩ Kiambu ndikoririo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũngĩ. Na we umekuja aje? Atĩ umeleta nini? Kana kanyita nyamũ cigakigĩrĩra metha igũrũ. Coka arehe. Tirĩ kĩndũ kĩngĩ. She has nothing to offer. Nothing. Apart from the chest. Nothing. Nothing. Extremely nothing. Mũndũ ũtangĩcangĩra nginya mbirũ. Ona angĩtigwo na mbirũ by the way angĩtigwo ũngĩmũtigĩra mbirũ hau mwana ũcio ndangĩhota kũrĩha. Mũtige. Andũ ũtaratĩra wega. Atĩ ũraria ta Apostle Joyce wa Mageca atĩ mbembe icio itikoragwo na something to offer. Tiga nyeni. Nothing. Biũ by the way nothing. Nothing. No Totally. terere. Totally nothing. Aizi lipa bill. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ. Njĩra. Wona hĩndĩ ĩno ya COVID. Eh. He kamwe kaigĩtwo nĩ mũthuri ndoĩ warĩ mũrata wakwa warĩ agĩcoka akĩũragwo nĩ COVID. Kai. Mũthuri ũcio akĩũragwo nĩ COVID. Tũthe nĩ twakua. Ĩ, hĩndĩ ĩyo ya COVID gagĩũka gakĩngora twakĩrĩkia kũmũhurũkia gathaithaga ndĩkoe Kaigĩtwo nyũmba. nako gakorire ihiga rĩũmũ. Gatitũrie. Gatitũrie. Karatinda wakaru rĩ. Gakorire ihiga rĩũmũ. To kaigire konyu gĩcagi. Ngĩkũria atĩrĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩyo yothe mũratũraga nake ndĩrarĩ wa we ũrĩ wanyona ũrĩ wanyona nau niĩ ndihotaga kũigana niĩ ndingĩhota. No njigirwo. Ona nĩ nyendaga kũnjiga. Nyonaga o mũthoni atũposti gũkũ. Nyendaga ũkaige. Atũposti gũkũ twĩna gathaka ngaigua ngona kandĩka atĩrĩrĩ hawa wazee hubo gogoke na Ni bembo. mafala. By the way, spendi show yao juu ni mafala. Nĩ mathiaga makoria unajua show boka meme ni ya Simon. Nĩkoraga gũkaiga. Ĩni. Hĩndĩ ĩyo karĩ kana nyũmba ya mbeca cigana? Atĩrĩrĩ, Eh. he maũndũ mamwe nĩ Tondũ itangĩtinda- twĩ lifestyle he ĩ. maũndũ itangĩenda gũkinya tondũ ngĩambia kũmũria nĩ anju mbeca cigana rĩ Eh. ambagia gũgũthima nĩ ĩrĩkũ we ũngĩhota. Twĩ Koguo lifestyle. no ona no athame. Twĩ lifestyle. Eh, nĩ tũthamaga gakamba gũcoka na gũkũ marigũ-inĩ gakĩrutia nditi rĩu ningĩ. Gakwĩrĩrwo nĩ kĩrĩa nĩ blesser. No tũingĩ twendaga na gũkũ Kenyatta Road. Mathiĩ na kũu. Kũrĩa wenda gũthiĩ aikare. Kenyatta Road. Ũyũ athiĩ aikare na Unaishi wapi K Road? K Road. Athiĩ aikare na kũu. Kana Mi Mirema- kana nachukia Mirema Eastlands. Atĩ Mirema Drive. Mi nachukia Eastlands. Na Mirema Drive rĩu athuri marakuĩra kũu mũno. Manyũmba-inĩ macio makoragwo kũu. Ndiũĩ kana nĩ ciana icio. Nago Airbnb na nginya kagui. The whole family hi the pet. This is Chichi. Ati Chichi. Chichi don't bite daddy. Eh, ena Chichi. Ena Chichi. Niĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ thũire indo cia mũthemba ta ũcio. Na kanyau. Ndĩna njau. This is Chichi and Chocho. Eh. Juu nitaenda home late. Eh. Nĩrĩkagũkĩthiĩ home late. Ĩndĩ ũkaraikara bũrũri ĩrĩkũ? Atigaikaraga fourth floor K Fourth Road. floor. K Road. Kũu nĩkuo Opposite to Rako. kũu nĩkuo athuri marakua. Ndũngĩambata stairs maita merĩ matatũ icio ũkorwo ũrĩ o muoyo. Nĩ ũgũkua tu. Tondũ karamenya nĩ ya marura till morning. Na gakũiya. Eh. Gagoka na Chichi No, nĩ twahũta. na Chocho. Nĩ twahũta mũno ihinda rĩrĩ. Kuma thirikari ya okorwo andũ marakaci thirikari ya Ruto. Nĩ ahiki. Nĩ tũmũndũ tũu. Really cursing. It's good to tell all the ladies reke tũrute wĩra tondũ athuri aya nĩ maratũcambia mũno nĩ kũmanyua njohi na irio na kũhe achichi irio. Let's work hard. Nĩkĩo njũkire na homa. Wa kũruta wĩra. Nĩkĩo njũkire gũkororera gũkũ nĩgetha keni Ũndũ wa na Jane. kamunye wa mũico wa mweri na nona tũrarĩhwo rũciũ. Ta wĩũrie atĩrĩrĩ, ta imagine atĩrĩrĩ. Rĩu ona no numane rũciũ. Ũcemanie na mũndũ, muonana nake, weciria nĩ mũndũ mwega, kairĩtu kega, ũkona kairĩtu ka mwathani. Ũcoka kuona nĩ mena ngui. Ena Chichi. Ena ena Na twĩ maũndũ. ĩyo no investment yake. Investment yake ng'ima. Ena cat. Investment yake ng'ima nginya ũturanĩire indo ciake ciothe tondũ matikoragwo na mbia akaunti-inĩ. Ehe. Ona matirĩ account. Nĩ nyau na ngui. Chichi and Chocho. Na mũndũ ũcio nĩwe ũrenda atĩ mũtwarane nake. Mũngĩtwarana kũ? Na nĩarauga nĩ ũramũ heartbreak. Hey. Acio nĩ wariganĩrwo na ndwara na mbutu. Eh, na nĩ ndĩrarũgamĩrĩra maũndũ macio mothe. Ĩni. Na Uber. Na no wĩke ũguo mwaka mũgima biũ biũ na ndũrĩ waririkana ciana cia ndigwa. Na atumia a ngori aigũ matwarĩrwo na okorwo nĩ mbagiti ĩmwe ya kabagara. Ĩ. Ĩ. Ũhũnagia mũthĩni mũru biũ. Maskini. Masikini hoya. Eh, maskini. Na nĩ mũndũ mũthomu. Eh, nĩ mũthĩni. Na mũthomu mũthĩni. Mũthĩni. She doesn't Mũru want to biũ. work. True. Tigana na DJ hau Mũndũ ũraigua athire- akiuga true. Atĩ athire hau atĩ- Andio andio makontrole hawa. Aya. Ũyũ nĩ ũyũ nĩ aikaragĩrwo nĩ ndore ya wake. Ũngĩona mũndũ warahũrwo mbica mahananĩtie na na mũkarĩ. Mekĩrĩte Merry Christmas clothes. Mekĩrĩte macuka ma Maathai rĩ. Mai ũcio nĩ mũndũ mũhote. Akerwo post hii. Na weke hiyo. Post hii Weka. na weke love eye. Yes. Eni. Kerwo kĩra hau. Eni. Gacina thoko. Ruta wĩra we tigana na gũtinda. Atĩrĩrĩ mũndũ nĩaige maica make ũrĩa oĩ na aikare ũrĩa Na ekwenda. arute wĩra. Acio ai ona acio matekwenda kũruta wĩra rĩ. Nĩ mage kũruta wĩra o metereire Kristo. Mahonoke. Eh, ona maigua matikũhonoka bata nĩ maikare mamenyete atĩ Kristo no aracoka. Gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama. Atĩ atĩ twa makwĩrwo magakwĩrwo maige. Ĩni, wanji mũndũ oka gũkũhoya, gũkwĩhoya. Twambe ũmũige in the meantime. Eh, eh, I lost my sponsor. No, no, nawe ukiwa kwanja roka kwenda si unajua chenye kilitendeka. Na sikuwa nimejipanga poa. Sikuwa nimejipanga poa. Juu niko attachment. Thiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Ndũkũiguĩra mwana wa Ngai tha. Matigĩcheze sita. Ona tũgũcheza sita. Mũndũ aikare amenyete atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩ. Ndũngĩhota gũtuĩka ngũkũma. Atĩ na kĩrĩa ũrarehe on the table. Nĩ chichi, Nothing. Eh. chocho Nĩ ngui. na andũ aya. Eh. You have Hatirĩ kĩndũ nothing to kĩngĩ. offer. Na matherire. Mũno. We, We. matherire ke ngwĩre. Ndũĩ ndararuta wĩra mũno ndarathigina ta ithuĩ. Eh, matherire Rĩu ndangĩgĩa mũno. sunburns. Eh, ona muonaga by the way ũkameria mata. Ona ũraiguĩra Ĩ, no no. aretia raini. Atiriri, ndũĩ no nginya rĩu bata ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ kũhoya Ngai mũno. Mm. Ĩ, ndũĩ maitho matikĩrĩ kĩrĩa. No Nĩ aragucia ũramuona ona nĩ megũkwandĩkĩra by the way. na matonyo. Ĩ, ũkamwandĩkĩra nake akwandĩkĩra ũkamũcokeria na emoji. Ndũrĩ handũ ũngĩandĩka kiugo ona kĩmwe. Daga screenshot. Nĩ emoji theri. Ndagatũmĩre hinga. Nĩ emoji theri. Agacoka agagũtũmĩra kabica. Ĩ, He. oe. Haya. Boy child is under siege. Under siege completely. Boy child is under siege. And the boy child, if he does not take care, Is going to hook her you know, he's going to be overrun by these by ladies. these ladies. Wanakukula kwa hali na mali. Na nĩ macokaga tiga rĩu nĩ matigire kũiya mbia atĩ maraiya nginya ngari bypass. Atĩ maraiya nginya ngari. Ngai, ndekũruta cabi gothi na ngari. Na no amacambia mũno. Ĩyo nĩ mĩitũ. Ngai. Ũcio ti mũhiki, ũcio nĩ mũitũ. Ũramba gwĩka driving. Aiye ngari yaku. Ĩgatemengwo mũrorongo. Atemengerwo mũrorongo. Karengerwo kĩrĩa ararengerwo. No ngũigaikagia buti. Ĩgakũiya Subaru. Ĩtũkware. Athuri nĩguo maregeire hau. Ona Probox. Nĩ megũthiĩ nayo. Yeah, oh yes. Ũngĩgũ- Mũndũ ũrakũiya Probox ona noa nĩ ekũiya. Ona noa ndangĩtiga. Nomenya no akaingĩra kaingĩ ũkĩmwĩra one rũgamĩte handũ ũpaite. Mũrango-inĩ wa pa. Ĩkoragwo na irio cia ng'ombe thutha. No nginya ũkorwo na mũrigo. Akaiya fulani. No ndĩrĩ arũgama handũ ĩ wika ĩtarĩ kĩndũ. Na cumbĩ. Ah, ngari yaku Na speaker. Na speaker. ngari yaku ĩgatemengwo ĩna mũrigo wa kĩrĩa. Na speaker. Nĩ tũũru tũramba gwĩka driving. Ĩ, tũkware. Tũkware. Tũthũkire. Reke tũrute wĩra ũrĩa tũreire gũkũ. Mũndũ ndaige maica make ũrĩa oĩ. Oi, Ngai. Ai, ai, ai. Ao nĩ athĩni. Acio nĩ masikini hoe haha. Masikini mjeuri anaiba gari. Hoe haha haha wale. Aya, niĩ ti niĩ ndauga. Nĩ Gĩkũyũ. Nĩ nyina wa Gathogo. Nĩ wa Gathogo arehe ndeto icio. Oi. Ĩ, tũthiarie ũhoro wa Kabagara. Ĩ, ĩ, reke tũrĩe Twĩna ko. Kabagara. Ĩ, twĩna ko. Ngai, reke tũrĩe ngima ya Kabagara. Tũroiga ngima nĩ ya Kabagara. Cabaci nĩ cia Raha Premium kuma kũrĩa kwa Joy Millers Limited. Aya nĩ arĩa maratũthĩra mũtu mũtu tũthiũrũrũkĩte naguo gũkũ Kenya ũkerwo ũcio rĩu nĩguo ũrarĩa. Raha Premium Home Baking Wheat Flour, mũtu ũkũruga naguo cabaci, mandathi, mahamri, tũngumu. Wenda gũkarĩa mandathi, cabaci na ga stew kana uge ũkarĩa ngima ya Kabagara na mũndũ ũgwĩtwo choma nĩ kũrĩa Absa Grounds nĩ tondũ Joy Millers magakorwo me kũu tũrĩe Kabagara tũrĩe mandathi tũrĩe thambutha na ndĩrerwo ngima ĩno to kũruga ũguo ona nĩ ĩgaikio gathia gũkoragio nataka ugali iko na blue band ama ugali plain Kabagara. Aha. Maũndũ magakorwo me kũu tondũ nĩ njũĩ Maggie's kuma kũrĩa gwatokea events nĩ magakorwo magĩtũtuga no no wega gũkwĩra nĩ marũgamĩrĩire mũgithi na ndumo ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Absa muthenya wa Sunday kuma thinashara na nĩgũgakorwo nginya na mũvira kũu nĩgũgakorwo na ndumo rwĩmbo rwa kũrũgia mwaka ma fireworks zile ajab tutazipiga tũkĩ usher in 2024 wĩnĩrwo nĩ mũigai wa Njoroge Ben Githae Karango wa Mũraya Regina anga nĩwe mzima mzima wahome wa maingĩ Joyce wa mama waithaka wa Jeni DJJ DJ Dibul atangathi amemerekia othe a Kameme na Media Max ndĩrenda ũgũre tigiti waku rĩu na wa 500 ũ kana wa 1500 ĩyo nĩ VIP in fact nginya hena mũgeka VVIP red carpet on the couches hũra star 672 star 11 hash kana ũingĩre thĩinĩ wa www.madfun.com na ũkĩmenye nĩ tumagarĩtio nĩ Joy Millers Limited arĩa magakorwo magĩkũhe cabaci mandathi Kabagara wathiĩ nduka-inĩ tigĩrĩra nĩ wagũra mũtu wa ngima wa Kabagara kana mũtu wa ngano wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Asante sana. Ngima ĩyo niĩ ngima ĩyo ya Kabagara. Nĩ njerũ tawe. He ngima njugaga, he mũtu ugaga no wende Andũ acio maugaga ũhoro waguo maruge arĩo. Ũrĩ. Ithakara kuno ithaka. Ndeciria wĩra ngũgũra ndĩmwĩte mũrĩ atatũ. We na Karangũ na Waithaka mũruge tũrĩe. Thĩna nĩ atĩ no ĩcure tũkĩina. Ũrĩa kũrehire. Ona ngũririkania atĩ ona Odibet magakorwo kuo. Thate bas. Ũkairũgara mirioni 5. Ĩni. Mũthako ũrathaka. Wekĩrwo kũbatara nĩ ũtigĩre nĩ wa download app ya Odibet. Mcoke ũthake hau. Eni. Thakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ndũ download. Ndĩmwĩta. Ndĩmwĩta mũrĩ atatũ. Mũkũrĩ na mũkũrũ. Ithuĩ wĩra ũrĩa tũtigĩirwo no wa ngita. Mũrĩ atatũ. Na kũgeithia andũ online. We na Karangũ na Waithaka wa Njeri. Tatara Karangũ ambe aingĩre online. Anjie gũcĩa. Tiguo. Haya ũyũ ũngĩ nake ambe ahũre kĩraikũ. Kwahotekeka etie mbia. Apini namba. Ĩni apini namba kwahotekeka. Rĩu tatiga rĩu atigwo nau. Rĩu ti wa kĩrumba. Mũtheki njorua. Ĩni nawe rĩ. Ngima ĩrarugwo nũ? No anga Karaikũ No gũkĩigĩrĩra. nginya no nginya we ũihũre Karaikũ aruge. Pacha nipakue. Ĩni. Kupakue. Na niĩ nĩ kũrĩa. Nawe ũrĩe. Niĩ nĩ kũrĩa. Nĩgetha njĩkĩre tiki. Ngima ĩyo. Atĩ ũguo mugaga hatirĩ handũ mũraiya Kenya maiyo. Thirikari ĩrĩa ĩyo. Ndamenya ũrĩa we ũngĩ. Ũrenda wa kiro ĩmwe. Bata tũkorwo na maĩ stand by. Tondũ nyamũ no ĩcure yo. Rwĩmbo rũrĩa rũngĩkorwo kũu. Ĩno tũrainaga mathaa 3. I know. Ta rĩu tũkĩkũinĩra we private. I know. Private entertainment is 6 hours. Ona he mũndũ anjikĩria ka video ningĩ mũkĩina. Na gatutura. Ndio ngima ĩ riko. Tũraina rũrĩkũ? Ndiramenya nĩ rũrĩkũ no ndĩrona nĩ kũina mũraina. Tũngĩkaingĩra TikTok rĩ. Reke twethe chef. Tũkũrugĩrwo nĩ Wachira wa Sarvit. Ithuĩ tũruge. Nĩ inyuĩ mũkũruga. Hatirĩ ũndũ tũregete. Inyuĩ mũkũruga. Bata ũkorwo wĩ patient, ũthiĩ na mathaa maitũ. Ndĩrakĩrĩha. No problem. I'm paying. Bata na ithuĩ tũthiĩ na mathaa maitũ. Yes, na tũthiĩ live. Sawa. Ĩni. Bata Karangũ akorwo hau na mũgunyi. Karangũ ũrĩa endete mbia ndangĩkorwo atarĩ area. Ũmenya, athiaga live athiĩ na akaruta kĩremba agatigwo na gakobia. Ĩni. Ũrĩa Tizi imeshika. Ndangĩkorwo atarĩ area. Nĩarabatarwo nĩ andũ aingĩ. Nĩarabatarĩkana. Oh, he needs to make money. I just need to, you just need to tell him. Yes. Saimo is paying. Yes. Yes. Karangũ nĩ waigua? Na no ngima tu. Ngima. Ndũrenda nyama? Nyama ndaiguĩte no nacio nĩ mũrugaga. No kabagara. Na nĩ mũtu wa kabagara. Na cabaci. Na premium. Aca, ona ndirenda gũthiĩ kũu. Ngima tu. Bata ndũkanakorwo na ihenya. Thank you. We shall do it for you, darling. Asante sana. Yeah. Na bata mũgĩũke na mũthoni wa digital agagĩthiĩ live. Nĩ agathiĩ live. Ũndũ ũcio no tũwĩke tũgĩũka kũrĩkĩrĩria mwaka harĩa kĩrĩa mweri. Absa. No. Absa. In fact, there's a holding area for all the VVIPs like you. Before na tondũ event ĩyo ĩrambia kwambĩrĩria thinacara rĩ. Yeah. 31st we can do it around 3. Around 3 p.m. That's a deal. Yeah. Nĩ ũkwenda tũbuku Karangũ. Tũrakĩmũbuku kĩ? Nĩũĩ nĩ akoragwo Nyĩrĩ kwa modern furniture. Hakĩrĩ haha Karangũ wa mũraya kĩandĩkĩtwo tũramũbuka kĩ? Ambaga kũhara. No nginya. Ũgũkore kwa Dama Mobiles. Mwana ũcio. Gĩthomo nĩ kĩũru. Ũngĩaga gũthoma, rũciũ onaga o thĩna. Ndarĩ certificate. Atũraga oraga. Atũraga Dama Mobile Limited. Aya. Aya na atangathi. No tũtire CV. Coke ũmũigue kwa Baraka Dento. We tathaka tathiĩ harĩa tigana na wa kĩrumba. Tũthiĩ kwa Ndumu. Kengũririkanie atĩ twĩna ciringi 20,000 cia gũkũnengereria. We rĩu kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũthiĩ harĩa ha paybill, wĩkĩre paybill ya 515195, account ĩkĩra Kameme, amount wĩkĩre ciringi 99, we nawe ũcomoke wĩ mũndũ wĩna mbeca vari vari. Tokea ha ndarakwĩra acio mainainĩtie Kenya na kũraya na Kenya maretwo Tokea. Tokea. Tokea Events, ũhoro wa stage mataifa, the stage that is in Absa grounds. Oh my goodness. By the way, ndameona. Usihate hii. The lightings, sound ile iko pale hata sijui. Tents ite migeka metha, executive chairs, especially arĩa makaingĩra VIP na VVIP. Ũhoro wa catering, rĩu ng'ombe nĩ iria cigriragwo ũguo, nona ũrĩa ngũkũ cithiũrũrũkaga taũni, rĩu nĩ ng'ombe. Ng'ombe. A whole beef, pork, lamb, rĩu cafeteria harĩa maũndũ magakorwo me mega, na nĩ tũramera magagĩkĩra harĩa ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kavagara gakima, na waigua ũguo acio nĩo maratũambĩra hema icio, mambaga hema ya kuma mũndũ ũmwe your own event gũthiĩ ũguo nginya kũihũria stadium 100,000 capacity, mena capacity ĩyo. Na angĩkorwo nĩ ũkwenda kwaranĩria nao, ingĩra kũrĩa kwa Tokea, www.tokea.com, kana ũhũre 0796 666 222, 0796 666 222. Tarĩu he mũthuri wĩtagwo Mr. Yusuf kuma kũrĩa Absa Bank, araiga acio hema ĩrĩa maigĩrĩire kũrĩa Absa grounds, ona akĩone wa kwaria ta nduare, bismillah, no nginya agoka ndume ĩyo, tondũ nĩ marũgamĩrĩire ndumo ya Kameme kũrĩa gwĩtagwo Absa grounds mũthenya wa Sunday. Nĩ ũkeyumĩrio cemani na atangathi aini ng'ũ Mũigai wa Njoroge, Gĩthae witũ, Karagwa Mũraya, Regina Nganewe, mzima mzima wahome wa maingĩ nĩ ũndũ wa zilizopendwa, Joyce wa Ihoha wa Ithaka wa Jane, ma DJs, tigiti tũgũre wa 500 shillings, 1500, VVIP 2000 Kenya shillings. Hũra star 672 hash, star 272 star 11 hash, kana wĩingĩre kũrĩa kwa www.madfun.com, mad madfu, www.madfun.com. No wega gũkwĩra onakorwo ũkagũrĩra tigiti ũcio harĩa kĩhingo-inĩ nĩ cashless, ũkagũra harĩa na thimũ yaku thĩinĩ wa M-Pesa kana thĩinĩ wa namba ĩyo ndakũhe star 672 star 11 hash, ndumo ĩgakorwo ĩ sawa sawa. I'm telling you. Rĩu no njũire tũgũgĩthondeka. Yeah. By the way, ona nĩ rasta wiki nĩ indo ici. Ũragwo na dreadlocks. Eh? Nĩ dreadlocks. Eh. No retouch. Na nĩ worire biũ nĩma. Eh? Nĩ worire biũ na tũkĩona tarĩ ithe. Nĩ wamũkagĩra ona rĩu. Ĩĩ nĩ ndĩa sacrament, atumia mandoraga Kristo ũru. ndonaga ha gũikara. Atumia a mbũri mandoraga ũru ĩ. Wĩna mĩ No gwitũ ũngĩhikĩra yathĩ gĩngĩ ta maina wa Limuru ndũngĩrĩa sacrament, ũmĩtĩkie Ngai ũrĩa wa beba akorwo ndwĩkĩte ũhiki, mũthuri ũcio ndũngĩmũrĩa na kanua. No niĩ tondũ ndarĩire humbũri na nĩthiaga ndĩ wa mũico, atumia ciothe a goat manyone nĩ mwĩrĩ wa Jesu, ĩ nĩguo batha karora maina wa Limuru na mũka. Ũkona matiramũkĩra. Matingĩamũkĩra nginya meke ũhiki. Nawe ngoria atĩrĩrĩ, ĩ kĩũria gĩakwa na ndiroria ũingĩ, ndiroria atĩrĩ, Ũria. Wamũkĩra mũthuri ũcio nĩonaga ũikaro thĩinĩ waku? Ngoragwo herete mũno. Ndũĩ nĩwe gũkĩũria. Ũraigua ndĩ wa mũico. Nĩ mũtumia wa maina wa KBC. Mũkĩria akĩrĩo nĩ nda. Ngĩmwĩra nĩ Kristo kũmũrega. Ona mũrira akanjũria, ũyũ nĩ mwĩrĩ wa Kristo dada. Ĩ nĩguo. Kamwĩra ĩ nĩguo. Garol eyes. Hello baby. Gatoreki kanitha mwega. Okay. Ona kaĩ ndũngĩrĩa ĩ. Ndĩrenda kuona na gĩcũhĩ ona tondũ ya. Kristo nĩ kwĩringĩrĩria. Ke tũgĩikare kwa wakĩrumba tu hatirĩ na thĩna. Tondũ nĩ twakĩamũkĩrwo. Reke tũikare thĩinĩ wakwa. Aria thĩinĩ wakwa. Reke ndĩmũrĩre. Mwĩrĩ wa mũthuri ũcio. No ũkĩrĩ Stanford Catholic ũkĩũĩ ũrĩa gũthiaga. I know. You know. I know, I know, I know. You know. Niĩ kũrĩa na ingĩenda rĩ. Andũ marigagwo nĩkĩ ndĩrarĩa Nĩ sacrament ũgĩthiĩ mũno. umbũri, thikĩrĩrie umbũri waku. Ndĩ na hau And you know thiaga umbũri every Sunday. ndĩhithĩte thutha wa batha. Ĩ, na nĩ njũĩ ndũngĩgĩthiĩ he batha ũkũĩ. Ĩĩ, thiaga kwĩ Mũrira. My father is Father Mũrira, Father Dominic, Father wa mũgũnda. Nona gwitũ kanitha-inĩ? Eh. Gwitũ. Eh. Ũrĩ family? Mm. Ithuĩ tũtiumbũrithagio nĩ abatĩrĩ a kanitha ũcio. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ megũkũmenya mũno. Kwanza we nĩ makũigua thauti. Tondũ ona to thauti. Waigua he kĩirĩtu ũrarigirie nakĩo bypass. Kĩũria Akaiga, atĩrĩrĩ, eh, o so nĩ Simon. O weekend. Eh, o weekend. O weekend. Atĩ, he gĩciũ ũracuhũrire ũnjei. Ĩĩ, o weekend. Egũkĩra nĩ ekuma na gũkũ ũguo akuone. Atĩ he gĩciũ ndĩracuhũririe acaki. Nĩ egũcomoka. Mũbĩa nĩ egũcomoka. Arore wega. Aikie ritho. Akĩũria atĩrĩrĩ. Ũguo akũria atĩ, Simon ko ũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ ũkaga kumbũra. Father, nĩ wĩhia wakwa marĩa ndaririkana na marĩa ndariganĩrwo. For example, he gĩcui ndĩracuhũrire quiver. Ndũgĩtige. Rĩu nĩkĩo twendaga rĩrĩ. Arĩa matatũĩ. Matarakũmenya. Ĩni. Especially mũkabira. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota kwĩitũrũra wega mũno. Nĩ nĩ ndĩitũrũraga He mũrira. biũ. Na nĩ njũĩ nĩamenyaga thauti yakwa. Acoka ona ngĩrĩa mũthuri ũyũ wĩtagwo Sacramenti. No Ngai nĩ atuhagĩra. That is the smartest thing. Ona matũhũra na mahiga a Simon. Nĩnguga ũtuĩrio tondũ wa rĩrĩ. Njugaga mothe. Ũngĩtuĩka ũranyua na athuri akũrũ na gũgũ kahũa-inĩ. Njugaga nĩ ngũrigĩtie na mũgima baba. Na nĩ ariganĩirwo nĩ magego gwakwa. Batha ona homa ĩno, atĩ batha ona homa ĩno ũraigua ndĩ nayo. Nĩ mĩratina. Kũndũ tũranyua mũratina Cianda. kahũa-inĩ. Ndururumo-inĩ. Baba, baba nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene. Atĩ, na batha heo hangĩ ingĩenda ningĩ ona kumbũra rĩngĩ. Ĩna ndirenda kwanĩrĩra. Ĩĩ. Ona he mwanake tũteithĩtie mbaũ. He mũthuri, he mũthuri ũtigĩte magego gwakwa na ndarĩ aragĩra. Ũgĩthiĩ uge, ũgĩthiĩ uge, baba witũ ũrĩ igũrũ ithatũ. Na ũrĩmba, na rũthario. Na irumĩrĩ. Auge, ndakũgeithia Maria inya. Mũigũra nĩ wega. Waheo anagĩrĩra Ngai, nĩgetha Ngai agakuohera. Na rĩu nĩwamenya nĩ gakenge nĩ gaciare ngoro-inĩ citũ. No nĩwakĩigua magego marĩ o gwaku. No ũte. Ũkauga, Ĩ, ndũngĩte magego ma mũndũ ũcio. Ndũngĩingĩria magego. Na nĩ baba, nĩ ũndũ ũrĩa gũikaire. Absa, absa ndahota gũkauma ona mũgima. Gwĩ tũthuri tũmenyerie gũtigaga nginya icũhĩ. Cia ũhiki. Cia ũhiki. Ta maka. No, kĩandĩkĩtwo mũka. Na menye nginya airĩtu amwe nĩ maugaga baba nĩ wamenya niĩ nĩ ndĩraikirie wa mũhuko-inĩ wa igoti rĩa kata. Reke tũrute wĩra. Ndĩraikirie gathara mwaki. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene. Tũraikia kĩ? Gathara mwaki. Haya, thiĩ harĩa ha paybill, wĩkĩre paybill ya 91 91 55 account, ĩkĩra kameme amount, wĩkĩre ciringi 99 nawe ũhotane ciringi 20,000. Thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 4.